Ataaramu wa maũndũ ma science magĩteng'erania na ũthuthuria wa mũhĩrĩga mwerũ wa virus ya covid-19 wa Omicron, ũgwati ũrĩa ũng'etheire andũ ndũroneka ta ũrarikĩra meciria-inĩ ma aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa thutha wa kũregerio kwa mawatho ma covid-19 andũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ta mariganĩirwo kũrĩ na mũrimũ. Atongoria arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũririkania mũingĩ ũthiĩ na mbere kwĩmenyerera nĩ gũkorwo mũrimũ ũrĩ thĩ ti kuuga nĩ gũthira ũthirĩte, ũtuĩkĩte mũtugo wao kũgomithania makiri ma andũ hatarĩ na ũrũmĩrĩri wa mawatho ma kwĩgitĩra kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa WHO, mũhĩrĩga ũyũ wa Omicron nginyagia rĩu wonekanĩte mabũrũri-inĩ 57 na gĩcunjĩ kĩa 46 kĩa arwaru arĩa monekanĩte naguo nĩ a kuma gĩtarũ kĩa Afrika. Gũkũ bũrũri-inĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ ĩkĩrĩire ũthũrimi wa ithimi cia arwaru erũ arĩa maroneka nĩguo kũmenya kana kũrĩ naguo. And the chances really are that this variant, although it was identified in South Africa, may actually have been around in some of these countries even before that. It's only being discovered now because we have knowledge about it and the mutations. As far as we are concerned here in Kenya, we do have a genomic sequencing program, and we have actually been actively sequencing to see whether this Omicron has been picked up in the country. Maya magĩthiĩ na mbere, rekondi cia ithimi iria ikinyanĩirio ihinda-inĩ rĩa thikũ 6 thiru, mũigana wa arwaru ũkoretwo ũkĩambatĩra oro mũthenya, na noguo gĩkĩro kĩa mũrimũ gũtamba kĩrathiĩ kĩongererekete. Mathaa-inĩ 24 mathiru gũkĩoneka arwaru 202 makĩria. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire mĩhang'o ya gũtigĩrĩra andũ nĩ makinyĩrwo nĩ njanjo cia covid-19. Mĩhang'o ĩno ĩkĩrutwo kuma mathibitarĩ-inĩ na gũtwarwo kũrĩa mũingĩ ũrĩ ta makanitha-inĩ ona kana magongona-inĩ. Nginyagia rĩu njanjo mirioni 23 nĩcio ikinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ, cia ica ikuhĩ arĩ njanjo mũthemba wa Pfizer dozi mirioni 1 iria iheanĩtwo nĩ thirikari ya Amerika. Harĩ njanjo ici ciothe, njanjo mirioni 8 nocio irĩkĩtie kũheanwo. Na kuona gũkorwo mũndũ ahetwo njanjo ti kuuga ndangĩgwatwo nĩ mũrimũ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ mathiĩ na mbere gwĩkĩrĩra mawatho marĩa maige ma kwĩgitĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.